Twacokereria oro ringi mwiroreri wa Gikuyu TV ririkana ino ni ndereti ya mwanya iria urareherwo ni kambuni ya Kefis tunyitanire na Gikuyu TV nigetha tuhote guthomithia arimi iguru ria mbegu tondu mbegu turerwo mbegu imwe na twambagiriria no horo wa mbegu twacokereria na bwana Maina Simon Maina twatigirira uhoro wa lot number no wakiheo lot number kuma heo lot number ri tuthiaga atia ku SMS code tugukorwo tugituma kana ndumiriri nguhi twikaga atia. Thank you muno Sarah. No wega no agweta horo wa SMS code na wakahinda gakuma mwaka ucio thirite arumi ni makoretwo makiona karatathi ka white gastika gekiritwo mbegu-ini kena logo ya Kefis na gastika kau kahana scratch card ya thimu ni koragwo na scratch code. Ni technology turagia kuhuthia to ni tuonete kuringana na technology iroka ri tungihutha technology atia twahakikishia murimi ati ni arona mbegu ria yagirire koguo ni he kambuni ikoretwo itwe service iyo gastika kau goka na scratch code koguo wagura mbegu ri no go scratch yo scratch aga namba ya thimu ugakora code hau thiini na mbeo ri ukamituguma kuri namba 1393 1393 ona ni andikitwo hau ina ni andikitwo hau nikoragwo inyandike nyandikitwo hau niri marihi niri wega murimi akimenya kana nikiri marihi ni ko ngimenya ngigituma ri thimu yakwa no nginya iko ina kindu ndiri marihi okay free of charge warikia gutuma ri ni kweyaga feedback igakwira mbegu ino ni baratina riu ni go confirm na uria kasi ikandikitwo ito mbegu ino andikitwo baratina andikitwo lot number igakwe barate yayo na lot number yayo ukamenya riu ri mbegu ino niyo tondu hari ndwika wa activation idia irathonde mbegu irathonde no igikorwo mbegu iyo gatiga kauhi ni mukora we ire gatustika handu kagikira ni turia ni mehito mekuo ni ikwiraga not valid rukuma hu ukamenya mbegu yo ndiagirire ukaheo namba uhure namba riu urie uhure gwitu urie ndagura na mbegu cihana ona na yanjira ti valid kuguri tugeka follow up riu tugeka follow up kuma hau nigetha tuteithie muri okay ni gwiciria ni undu wa bata muno tumenye atiriri kuma kuri inyuĩ tondu ni nyoru ni muratuhe horo wa Kefis agikorwo ni ndagerera macio mothe ndita murimi na ni ndatuma ndumiriri yo nguhi na yandehera ati not valid ri mungideithia na njira riku hihi ni mukuhe mbegu ingi nigetha hihi mwagi thutha wa uthuthira no ni mukuhe mbegu ingi nigetha nduike wa kuhanda kana nguthiaga atia uria twikaga hindi watu kinya ni undu wa gukorwo ona nyamu mbegu itari valid ri ni twambaga kurora no ikorwo mbegu ici ciari njega ikiaga ku activate to twari horo wa technology mundu no akoni arongire na mbeo akiaga ku activate uno niyo step ya beto ba kurora koguo inde wahura thimu ri turoraga ni activation yekirwo ka itekirwo kiu ni kiru kia beto ba kurora twarora uguo tuona ati activation ni ciekitwo wega ri tukamenya mbegu icio iko ya mukora ni kwambia investigation mahitia muimire ku mbegu no imite kwa kambuni ya mbegu kana yale igwo ni mukora aiko ni kambuni ya mbegu to ko follow up nao aiko mbegu ndiagirire ri riu ni to ko follow up ako mbegu ndiagirire ri kambuni ni agone ku compensate murimi no iko imire ku mukora riu ni investigation ni tuhothagira quality twike investigation mukora uyu ri aigirire ha oimira iko tundiga rethiti mundu akorwo nayo nginya tukambia na haria wagurire mbegu tugatirisa utumie mbegu ino imire ngethe ko yari hiwo mukorari tukuhota kumenya tukuhota kufuata mundu jina turahoya arimi muno hindi ria magia na thina wa mbegu matie kuhithirira andu to ni tuonete mundu wa complain mbegu itiramera ugathie kuri mbegu wagurire ko ndagikunya tondu riri mundu ramwenderie mbegu ni jirani yake na ndekwenda kumwendia kana ndekwenda kumuthita no no ameno wathi hatha ko no wega murimi atuye horo wa ma kuri agurire mbegu na process iyo yothe na ikio tugire mathi macio mothe aige nigetha tuhote kurumirira ni undu mwega na murimi ndakone hathara iyo tari o hathara yake ni kuririkana maundu maria president witu arenda gwika ni ku promote food security neguo urimi no food security yo yokaga no urimi neguo na koguo rira andu maranderia andu mbegu itaramera itari njega iri na mirimu ri tukuruta
irio ku tutikuona irio na no irio cia kuheo ni njuru tondu mundu ona ndaindo iganagia no akwire nde kuheo niguo na koguo ni wega tukonaga ona riria ura report jirani yaku ura report ni bururi urateithia nima ni undu mwega na nikigo ni ona ni njuga maita maingi na ngacokera ngauga atiriri urimi niguo munyiginyigi wa bururi witu wa Kenya koguo tungiya guthaitira urimi ni twahota tanu no nakora ina ngaragu nene uria ukoretwo kuri na ngaragu na andu magakorwo magikorwo na ihinda riritu muno koguo ni wega guthaitira mbegu yo otogwo muratwira he undu ungi itangitikira hi mugithie mutatwirite ni gukoretwo na thina wa ngunga kana fall armyworms turagwo kigunyo kiu ri rita ria mbere kionekire bururi wa America na ni gikoretwo gikinyamaria muno mimera tondu hihi gikoragwo hihi gikioya no githukie mimera makiria 80 koria atiriri tondu ona icigo cia bururi witu wa Kenya ta Murang'a Murang'a Nyeri mwena wa Kericho Kakamega Bungoma miene yothe na Kisiri na nginya Migori ni kwana korwo kwina thina ucio wa kigunyo kia ngungari ni hari undu mohota guteithiriria muri ta KEPHIS guteithiriria murimi hihi kana mukoretwo mukigeria kuhurana na thina uyu wa ngunga na njira iriku Oroyo wa ngunga wonekire mwaka uyu thirite March na kuria Kitale niguo na riria wokire mbere ona uti mundu amenyaga uyu ngunga no niriku na igikwatia niguo yangamize na koguo ta KEPHIS uria twekirio undu wa mbere ni kushirikiana na Ministry of Agriculture na Crop Protection Department na KALRO Kenya Agriculture Research Organization na ithuothe ta ataramu tugiuka hamwe tukiurania nyamu ino ni iriku tondu ungikorwo ni urahurana na enemy no mwako menye wicio enemy and how they are Leo tukeba koguo KEPHIS ni ari involved muno na identification ya ngungeo ni tuli laboratory kuria muguga ona ituteithagia arimi ungiona wadudu kwa kuchaba utaramenya ona uri uguci control no ke first step ni ku identify what is this na koguo ni tukoragwo na laboratory koguo staff ya KEPHIS ni mari involved muno maki identify nyamu yo ni iriku thutha cio ri o kamiti no ituri tukabiria ku discuss riu ni twamenya nyamu ino ni ri koguo ri ni ata twagire gwika niguo tuangamize tukikabiria guthoma tukirora kuri andu angi mari mamiona riu to ni twakimimenya ndukiri riu tuguthie nginya internet tukiona kuri aumite na koguo riu tukambariria kwaraniria na andu anaku nyamu ino ri ni ata ingikwo niguo na tondu mbembe ni cia bata muno hari irio cia Kenya na koguo riu ni twakionire okay no i control na dawa imwe no tutiamenyaga kana dawa iciri riera-ini ria guku ni kuza kuruta wira na koguo makambuni maria mendagia dawa ni marutithanirie wira ocu na ithui na hamwe na nginya ni horo nginya thirikari yanyitire wa muhimu tondu na minister uria in charge ya agriculture na niwe ona abirie gutongoria andu ni ndirikanaga CS Willy Beta ni mwena ucio wa kiria mwena ucio wa Kitale na maundu macio na tugigithomithia limi tukiona dawa iria cihuthagirwo na iria ikoragwo guku cihuthagirwo itaru iria itumagirwo thini wa kunina horo wa ngunga na ngunga ingi riu tugitara limi na koguo limi ni mageririe gwikira dawa icio na thirikari onayo ni amagurire imwe tondu matiakihariire matiamenyaga ngunga ni iguka koguo ona thirikari ni yagurire dawa imwe na kihe arimi na koguo ona korwo gutanamenyekana niki kirathi na mbere bebe imwe ni cia kihotetwo arimi ni mahotire gwikira dawa icio na makihurana na ngunga icio na thutha cio na arimi ni mageririe maundu maingi no mari itangiuga tondu matiikitwo utafiti tondu namwe mahuthagira nginya firifiri makauga ni iraciuraga angi makoraga matumbe ma igunyo icio oria mundu angihota gwika ri one uhoro cio ni uraruta wira ri ni agirire gwika niguo tuhurane na ngunga icio na koguo ingithi ku encourage wa kulima ona tukikagira dawa ri indo iria mukoragwo nacio ri geria ikara ni kuhura ngunga iyo
niguo ndigagithukie mimera ni undu mwega ngoria atiriri maita maingi Kefis ri ni muroraga undu mwe twingienda kuria kana ni muroraga muno ona andu aria marakorwo makiruta irio guku magicitwara thi cia nanja niguo ni muroraga irio icio no nginyigerere moko-ini manyu nigetha ciikirwo utafiti bwana Maina niguo ngoria atiriri ni mwe encourage andu gutumira fertilizers kana mumera meke organic iria muratwara bururi wa nanja ri mutumagira muno organic kana mwiraga andu meke organic kind of farming. Okay, thank you muno Sarah. Kiuria kiu hindi okuria ni maundu ra he kindu gitagwo integrated approach. Ni kuringana na market. Kuri market ya organic. Na market ya organic iri organic standards. Kuma mbegu iria cia huthirirwo nginya uria cia kirirwo kwa fertilizer na maguta macio. Ni kuringana na market iroredia. No ni kuri market ya kawaida. Onayo ri ni roraga muno dawa iria huthirwo no ona fertilizer taru madam ni akugwetete ni tweka test ya fertilizer thini wa lab wikiru gitagwo heavy metals ko ni turaga ina heavy metals iyo no cige thini wake wa mumera turi service ya kurogo koguo ni turaga horo wa fertilizer ri ni tuge the world over ukirora thini wa agrarian revolution fertilizer ni gwo ni ciragwo ni roga atiri na nima no kindu kiria gitagwo ni proper use tondu kuringana na kuhana ri ni hinya muno gukorwo tagu turayo horo wa food security ati ntoku produce indo cia kuhe andu a Kenya irio tutegutumira fertilizers kugo fertilizer andu matu gutumira matumira na githimi proper use niguo gutumira na githimi tukiri gutiri hari he undu ngienda gukiuria mundu uyu agikorwo hi kana murimi ni onaga ni akorwo hi na thina wa muthemba fulani ri kana muthemba wa njira o yothe ri agirwo kuhura report ku nigetha hihi ona muhota gutuhe nginya namba cia thimu uria mundu aikorwo na thina uria mungiaraniria nake kana hi mundu angiona mundu urendia mbegu na njira itagirire ri ni hatikiri bata wa guikorwo akihura report nigetha tukorwo tukigitira bururi mugima ni to riria twahuta ri twathenia nginya bururi ungi. Thengi muno ria tukugwetete thini wa horo wa urimi ni twi thini wa uria dukoragira na devolution ri horo wa production uri thini wa counties ni turutaga wira muno na andu a counties tondu nio mari on the ground kuri andu a extension nginya ward level koguo murimi ria kona thina ri aria na mundu wa ngirigaca thini wa ward uria on the ground kono ndo wigie uhoro wa mbegu no horo wa mirimu ogo madam akugite ri mere no shoka utuhorere thimu no ria kugwetete namba itu ria main ikoragwo iri 0709891000 iyo ni namba ria yuka Kefis headquarters yes he namba ngurani na udura twira ni arimi ati aria mekuhota gukorwo makinyita internet ri website yetu ikoragwo www.kefis.org ni turi mawabici ngurani thiini wa bururi mawabici maria manene muno turi wabici Mombatha ni turi wabici Nairobi turi wabici thatu acio ni kuri wabici headquarter Karen ni kuri wabici Muguga na ni kuri wabici airport na Ikuru ni turi wabici kuria Lanet hari hakuhi na jeshi ni turi wabici Kitale ukingirwo Kitale town ni gukora Kefis hau ni turi wabici Kisumu na ni turi wabici Embu icio ni wabici ya nene no ni kuri wabici ngi nini ire ruguru wa wabici macio ko kuringana kuria murimi ariri no ya kumenya wabici ya Kefis eha nigetha ikwa wabici ya kwiri uguthie wabici iyo ningi murimi wangihura thimu ri ni thitwa muhote kumutara kuringana na kuria ikaraga na kana kuringana na kuria wow ni horo mwega muno gwicio horo tutingirikia na muthenya aria angi mangienda gutumata email ri no mandikire director@kefis.org kugo nawe ni urarelate na arimi directly ne riritaga nao rimwe amwe no yo email ri yo kali kiria marwa macio ni megutumwo wabici hakuhi nawe okay ni undu mwega na nitwakena muno ni oneka direct ino ni direct nene tutangihota gukorwo tukirikia na muthenya umwe no turigicamania ro nyoro ringi mitambo-ini nigetha tukorwo tukierethera arimi maingi megie uhoro wa mbegu na maundu mau mangi maria Kefis ikoragwo igigika ngatho cia mwanya ni gwitikira gwikinyitanira na ithui Dr. Esther Kimani MD wa Kefis ndocokia ngatho muno hamwe na Mr. Maina Simon Maina ngoria tiriri wina kigo kia mwisho kiria ungihota kwira murimi nigetha tutirihe
Uraingira murimi ni amenye kwina mawatho maria marugamagirira uhoro wa ngirigaca na twina cap 324 iyo ikoragwo na uhoro wa mbegu na twina cap 326 irugamagirira uhoro wa mbegu na cap 324 irugamagirira uhoro wa dudu na mirimu na koguo tugicaria mawatho maya tuthomeri no tu igwike no tukuhota kumenya makiria uria twagirire gwikaria tureka ngirigaca na koguo na uria ngingenda kwira murimi ri visit Kefis cerera Kefis ono menye muno uria twikaga na uria ungifaidika tondu turutaga wira muno na arimi aria meka kilimo biashara no ngihuthira ungirumirira mawatho maria tutaraga andu marumirire ri ukorwo na irio cia kuigana na irio nginya cia kwendia thoko cia guku Kenya ona cia nja. Mwiroreri wa Gikuyu TV yuma ndereti ya mwanya na ngwihoka ni wathoma maingi na no waigua ona section cia katiba kuria wagirwo ni guthoma na nigetha ukorwo ukimenya mawatho maria makoragwo maria twagirwo ni gukorwo tukirumirira tarimi. Nitwacokia ngatho yuma ndereti ya mwanya otoguo ndakwira na nini kugoterefaga nijitagwo Sera wa Kimani tutikionane muthenya wa Juma kuma thinacara nginya thaa 1 ria ngai kurehera tabarira ya urimi na ugi mukinyariru ngatho cia mwanya.